Ũrerorera Kameme TV. Amũkĩra ngeithi mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa mwanya nĩ rĩrĩa ceceni ya Kameme TV ĩnyitanagĩra na ceceni ya K24 nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ya kũkuruhania we maũndũ-inĩ mothe wa na mbere, ona ningĩ ndũmĩrĩri na mawoni maku megiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Rita rĩrĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩkĩmũrĩka hihi maciaro ma icera rĩa mũtongoria wa bũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. No ndĩrenda twambe tũingĩre hanini thĩinĩ wa marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ, na reke twambe tuone matemo mamo. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Na mimi ni wa Mathira, hakuna mahali mnaweza nipeleka. Ukweli. Mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi gwĩkora haceke igongona-inĩ rĩa mathiko itũũra-inĩ rĩa Mũragara thutha wake kugĩrĩrio nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Achana nao, achana nao, achana nao. Acha wapigane. Ambunge erĩ atumia kuma kaunti ya Garissa gũtukũrana haro ciikaro-inĩ cia mbunge gũkĩrĩkana erĩ aya maragucanĩria nũ ũkoya ũtongoria wa mũrũgamĩrĩri wa atumia wa kaunti ya Garissa hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Maabitha a mbirarũ kũmomora nyũmba ya ngoroba 9 ĩrĩa ĩrarĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka makĩhũthĩra nduthũki kaunti-inĩ ya Mombasa. Na thirikari kwambĩrĩria ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuthũka thoko-inĩ cia Gĩkomba na Toi gũkũ Nairobi na gũtiga onjoria magĩtara hathara ya mamilioni ma mbeca. O rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Wangũi wa Mwangi. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ nĩ gũtumũkire ngahĩha igongona-inĩ rĩa mathiko ma Anne Wanjirũ itũũra-inĩ rĩa Mũragara, Ndia, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi agĩkora haceke na gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ. Wamũmbi ũrĩa ũkũhetwo kanya ga kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya ambĩrĩirie gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua akiuga ona thengia ya mũtigairĩ Wanjirũ kũmũrutĩra wĩra kwa ihinda iraihu ndakoretwo akĩmũteithia, na hau ngucanio yaumĩra gũkũ maabitha a borithi magĩcũngĩrĩrwo kũingĩrĩra nĩguo gũteithũrana ndũgamano ĩno. Bamĩrĩ, arata na atongoria magwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mũragara Ndia-inĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga igongona rĩa kugĩra ũhoro Anne Wanjirũ ũrĩa ũĩkaine ta Mũcirũ. No gatagatĩ-inĩ ka igongona rĩrĩ gĩcanjama kĩeyumĩria na mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi atharĩkĩrwo nĩ mũingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Wamũmbi aheirwo mweke wa kũheana ndũmĩrĩri yake ya macakaya, ambĩrĩria na gũkĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua akiuga nĩ aratiganĩirie Wanjirũ ona thengia wake kũmũrutĩra wĩra. Rigathi Gachagua ametumia huyu mama na hajamsaidia na kitu, na sisi kama watu wa Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono. No atanarĩkia mũingĩ ũkũiyũirwo nĩ marakara weyumĩria o harĩa ekwaragĩria mamũgiria kwaria atharĩkĩrwo na gũtunywo kĩmero akĩrwo aikare thĩ na ahe Gachagua gĩtĩo. Igongona rĩa mathiko rĩa Tharara wa Mumbi akĩhinyĩrĩrio gwĩthara akiuga harĩa mamũkĩrĩire nĩ gĩkundi kĩa nyanake iria aragiritania na Rigathi wa Gachagua akehĩta ndakũinainio gũtetera thirikari ya Kenya Kwanza. Alafu anatuma vijana hapo wakuje kunitisha. Mimi sitishwangi. Hao vijana wake anatuma awapange vizuri. Awapange vizuri. Thutha-inĩ maabitha a borithi nĩmekinyirie kũhoreria mũingĩ na igongona rĩathiĩ na mbere kũrĩa seneta wa Kirinyaga Kamau wa Mũrango na mũmbunge mũtumia Njeri wa Maina mathire na mbere na gũkĩrĩra thirikari makiuga nĩĩtiganĩirie mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Siku yake ya mwisho bahati yake imeisha leo, na unajua bahati yako ikikuishia, hata kunyesha mvua ya supu utakosa kijiko. Kirinyaga County watu wamemwonyesha ya kwamba hapa kama anataka kutusi watu aende atusi watu pale labda Madera. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa kerĩ rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩrathararirio nĩ ũteti thutha wa gĩcanjama ũta gĩkĩ kwĩyumĩria mwena wa Kĩmunye kũrĩa mũtungatĩri ũmwe ekorire haceke. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngugi. Na gũkĩrĩte riboti ĩyo wainĩrwo mũgambo nĩ Wahu wa Ngugi. Na na mbere nĩ atĩ mbica cia gĩconoko nĩ ireyumĩririe mũthenya wa ira mbunge-inĩ ya bũrũri thutha wa mbunge ĩrĩa atumia kuma kaunti-inĩ ya Garissa kuonekana magĩcongoirana na gũcoka gũtukũrana mbara magĩikanagĩria ciugo ndũrũ. Kwĩrĩkanĩte mũmbunge wa gũthukio wa Iyara na kĩama kĩa UDA Falhada Imani nĩwe ũrakorire mũmbunge wa gũthukio wa kĩama kĩa ODM Harun mbunge-inĩ na arambĩrĩria kũmũtharĩkĩra gũkĩrĩkana ĩrĩa maragucanĩria nũ ũkoya ũtongoria ta mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Garissa mwaka wa 2027. Wangũi wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Achana nao, achana nao. Nĩ mbica-inĩ ĩno ya video ĩrĩa ĩronania mbica ya gĩconoko ĩrĩa ĩreyumĩririe mbunge-inĩ ya bũrũri mũthenya wa ira rĩrĩa atumia erĩ a mbunge kuma kaunti ya Garissa Falhada Iman ũrĩa nĩ mũmbunge wa gũthukio wa Iyala na kĩama kĩa UDA na Umi Harun mũmbunge wa gũthukio na kĩama kĩa ODM maronekanire magĩtukũrana. Nimetuma kwanza nilikuwa napiga nini? Napiga ikienda. Kwĩrĩkanĩte mũmbunge ũyũ wa Iyala Falhada Iman wĩhumbĩte nguo cia gĩtĩri nĩwe ũrakorire mũmbunge Umi Harun wa ODM ũrĩa ũronekana ehumbĩte nguo ya white na arambĩrĩria kũmũtharĩkĩra na haha ndukũrano ĩragĩa aruna ao erĩ makĩonekana makĩgeria kũmateithũrana no mararemwo na marambia gwĩtia ũteithio. Kwĩrĩkanĩte njatũkano ya area ya yumanĩte na kwĩyarĩra kĩũteti no ũkaiyũkia gĩturwa kĩa mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Garissa mwaka wa 2027. Ndeto ĩrĩa kĩama kĩa masenators atumia KEWOSA gĩũkĩrĩire ona gũtuĩka maugĩte area ya tio atongoria a mbere gũtukũrana kĩng'ang'a-inĩ. Hii kampeni tunaenda kufanya ilitupasa kila kiongozi achague constituency, na labda hapo ndo wamekinzana, manake wote tunaona wametoka Garissa. Labda kila mtu amechagua hiyo constituency kwa ajili ya mapenzi ya kutaka kusaidia jamii. Na sisi wanawake ni wale huwa tunasema wacha tufanye ititoke. We don't scheme, we don't do anything. We just do it right there and finish and wrap up everything that we have. Ni mambo ambayo yamefanyika na yametendeka, na si kwamba yametendeka tu kwa viongozi wa kike. Tumeona Machakos viongozi wamepigana. Area ya nĩ marekereirie ndũmĩrĩri magĩcũnga mũhera nĩ gĩko gĩkĩ gĩa kuonania ũtongoria mũũru na kũnyararithia mbunge ya bũrũri. I wish to sincerely apologize to this house and the public for the incident and the regret yesterday's events. With respect to Honorable Falhada, the Yala Member of Parliament, I note that she does not have a platform to address the House on the floor of this House. In this regard, I direct that the member explains herself to the Speaker of the National Assembly and the Chairperson of the Parliamentary Service Commission in writing by 5 p.m. on Monday, 14th April 2025. Muthenya wa ira no kũrarĩ na mbica o ta ĩno mbunge-inĩ ya Machakos, MCAs magĩtukũrana kumana na ngucanio ya kweheria spika wa mbunge ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na rĩu tũkĩrora iharo-inĩ nĩ atĩ ahotani a kĩbũrũri na gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro mũbira-inĩ wa gonya athaki 15 o mwena All Saints Secondary School kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ magatire tigiti wa semi-final ya mbĩtĩka cia tamu ya mbere cia Brookside iria cingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Mwena-inĩ wa handball ahotani a mwaka mũhĩtũku mwena-inĩ wa anake thukuru wa St Luke Kimilili na mwena wa airĩtu Moi Girls Kamusinga nĩ mahotire ngucanio ciao gũkũ nao Lukenya makĩhota Leisa Hill ngucanio-inĩ ya mũbira wa ikabu. Ng'ang'a wa Nyokabi na riboti ĩno makĩria. Thukuru cia secondary ũkĩreherwo nĩ Brookside. Brookside Secondary School Term 1 Games, nurturing youth talent. Muthenya wa kerĩ wa mbĩtĩka ici cia Brookside uma wa gũthurania ngano na thawani. Mbĩtĩka ici ikĩingĩra thikũ ya kerĩ iharo-inĩ cia thukuru wa Shimo la Tewa High School kaunti-inĩ ya Mombatha. Ahotani a gĩcigo kĩa Afrika ya irathĩro mũbira